Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Keziah wa Kariuki ũrĩa nĩ mũtangathi, mũbiacara na mũini wa nyĩmbo cia gospel na ũrĩa warĩ mũtumia wa Kiengei Pastor Ben matanagĩgĩa na divorce nĩ ahithũria kĩndũ gĩa gĩtũma andũ makorwo magĩtigwo tũnua twao tũhingũkĩte gũkũ nenda-inĩ, na kĩrĩa akorwo akiuga rĩrĩa ona Kiengei na mũtumia wake Joyce nĩ marathimwo na kana ga kairĩtu, na kuona rĩu kairĩtu gake karĩa makĩrĩ na Kiengei kena a sister, rĩrĩa arũmĩrĩri a Pastor Ben meyumĩria gũ-congratulate Kiengei na mũtumia wake nĩ ũndũ wa kũrathimwo na kana ga kairĩtu karĩa getwo June Waithĩra. Rĩu mũtumia wa harĩa kabere wa mũthee Kiengei, Keziah wa Kariuki, nĩ atũma ndũmĩrĩri yake kũrĩ Kiengei akiuga welcome to the world baby June, konge na makai merĩ, congratulations. Pastor Ben thutha wa kuona ndũmĩrĩri ya mũtumia wake wa hau kabere Keziah nĩ amũcokeria akĩmwĩra Keziah wa Kariuki na ũrehe kabagara mũkĩinaga na kũhũra honi ndie nĩguo njokie hinya. Kiengei nĩ mũkenu mũno na nĩonekana akenete nĩ ndũmĩrĩri iria agĩkorwo agĩikia gũkũ nenda-inĩ thutha wa gũkorwo agĩciara mami wao rita rĩa kerĩ. Ririkana Kiengei na Keziah wa Kariuki nĩ marĩ kairĩtu gathaka mũno, na rĩu nĩ akiuga he is also Baba June, kuona nĩ ithe wa kahĩĩ karĩa makĩrĩ nako na mũtumia wake Joyce. Koguo at the moment Kiengei nĩ ithe wa ciana ithatũ. Tũkamendera the very best. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.